Mehubete matonyo mao ma wira maabithaa aya mathoithire nginyagia kanitha-ini wa Gatoreki wa Our Lady of Assumption tauni-ini ya Embu kuria manyitanire na etikia angi thiini wa igongona ria gucokia ngatho. Nyimbo cia gikeno cia humbariri igongona-ini riri kuma kiambiriria hindi ya matega ona muthia wa igongona. MUTHIKABU munene wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Embu KIMANI niwe atongoririe igongona riri kuria oririe maabithaa aya kurumia uigĩrĩrĩki uria mahetwo akiuga ino noyo njira ya kuguciriria muingi kugia na MWIHOKO na honge cia UGITIRI guku bururi-ini. In one way or another we lose that trust. And that is why when you hear sometimes people taking law into their own, people taking law in their own hands because they don't trust the security officers. And that is why we need to look and ask ourselves, how do I continue to build this trust? This trust that needs, well, because once it collapses, it's like a building. You either do a new one and more expensive one, and it will be very difficult for people to build that trust again. Mĩario yake igiuka riri gukoretwo na mateta makoniĩ uregenyuku wa mitugo ya maabithaa honge-inĩ itiganĩte amwe magĩkũĩrwo ungumania na kunyitanĩra thĩinĩ wa ciĩko cia wĩkinaĩ. Do not indulge in ways and in lives and in practices that are going to endanger your life, especially things that bring us into alcoholism, into drugs and substance abuse, into indiscipline, into desertions, into misuse and abuse of our loans and our monies that we have, such that we become pecuniarily embarrassed. Akiaria ciĩgiĩ njũragano honge-inĩ cia maabithaa a ũgitĩri, Miriam Kamau, afithaa kuma rũhonge rwa mĩtitũ mwena wa Embu, nĩoretie maabithaa aya kwĩhũga mbara cia kĩmĩciĩ na gwĩthara tene angĩkorwo mũndũ arĩ ũgwati-inĩ. Come, and of course we don't pray they come, then you run and don't listen to somebody else. And the problem we are making is these phones. Hii phone unataka kutoka kitu na ni binadamu, unikutana naye akona miaka ni mzima, ni mtu mzima. Why should you follow your spouse? If she is yours, she is yours. If she is not, let her go. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka Joanna Tanui nake akĩũria maabithaa aya kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩigĩra mũthithũ rĩrĩa marĩ wĩra nĩguo gwĩthema mathĩna marĩa mokaga rĩrĩa mũndũ ahurũka wĩra. So now when we have that opportunity to kupata kazi, so ask yourself, leo ukiambiwa miaka yako imeisha, rudi nyumbani, how do you want to be? Utakuwa namna gani? Angĩ arĩa megũkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Embu ũrĩa ũkũmithĩtie ciĩko cia ateti kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ kwĩguna o ene na kũgayũkania mũingĩ. The officers here will attest to the fact that those challenges of lack of peace in the society becomes a very serious problem like we experienced last year. And the part of this year, part of last year and this year. So my Lord Bishop prayed for our politicians to guide our people the right way so that we do not have a situation of chaos. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.